Itoro wa gatatu 2024. Oh yes. Na umuthe gukirita geci horo wa nuraigo horo wa monaro wa Babel. Ndio ka the Tower of Babel. Yes. Tukano rwa migo. Ndi miguite muno. Eka ro kugira geciria ndeciria atiriri. Umenye ndora marutaga wira ucio no aria mari ciana cia Ibrahimu. Na Ngai akirakara tondu mbere o maragia ruthiomi rumwe. No ni gukirite ndeuria atiri gatagati ka andu acio maka monaro wa Babel tondu menda makinyire Ngai ri. Wanyita. Mendaga makinyire Ngai. That is one thing. Ina ni mabatite biu. Mabatite nginya Ngai akiona tondu andu amararuta wira fiuta ero ri. Na ni urimu mena guo ri. Akimenya reke ahorerio urimu uriku. Urimu ucio. Na kuma hau ri Ngai akimagarurania thiomi na ngwicia no nginya ruthiomi rwa mugikorwe kire atia raumire no umuthi nageria gwiciria atiri thiini wa waki ucio wa munara Babel ri mugikorwa gikorwa rutaga wira uriku kou munara-ini ucio andu aria maturwo gikorwa marutaga wira uriku kwabatia mahiga muthuri aca andu acio mari mafoamani mugikorwa ndendete wira murito nduona nginya kawo cithi kwici ndarathi ni mabrudi na marwanda mara ndona nginya inyuthi ni marwandis brudians rire ziriye ndakira ndeciria ati mugikorwa no nginya korwo niwe wari foamani kanua tu tigendo kenge abatia igawe agethalithagia ndeke karega thimiti kareka hau we ndwambatire ke pandisha mwana namna gani twanyita Ngai akirora tu mundu tu akiona uikaria indo kwari na ala maikaragia indo wezi ya nea andu a saiti ikamba wezi ya no akambaruya uikaria indo kabaruya no marugaga Maria ngoro akakuruga ikamba na ngikoro na ikaragia ale saiti manager Razia jaluo no cia badai ya maiga kwambatia imoru cio cie hija rego gwiciragia takira ndona mugikuyu tondu menye kuma hindi yo ri niguo andu mahurunjonirio thi Ngai akimahurunja thi, that is one thing. And secondly agicoka akimahurunja thi mena thiomi itiganite koguo agikuyu thiini wa munaro ucio ngwiciria hiyo ko ni ta agikuyu mathiri agikuyu ta 5 kana 10 wanyita agikuyu ta 5 kana 10 nigetha macoke mamenye uria mari giuko haha ki mukoro wanyaga thanga methembe ya ringi mekore hau Ndio miaka ndĩracokire kũria raici nĩ thira mũno yakwa rĩ ndĩracire cia kũmenya kũrĩa mũgĩkũnjũ nĩgetha mũkũranyaga thakaumĩte nĩ ngoretwo ngĩgũtarĩria we uhete rĩu vaconi rĩu ona no ngũkũhe ngĩ no tũrathiĩ ũgĩkuoga korwo no ndũ agũthiĩ gwĩciria na kũu to gũthiĩ gũkoma igathiĩ ũkiri-inĩ ndũgathiĩ gũkira tu nĩ ũthiĩ ũkorwo wĩ busy tondũ haha rĩu ndirĩ ndanyita wega ndũngĩhota kũnyita maũndũ ma Ngai tondũ maũndũ nĩ ma Ngai no ũngĩthoma ona ũtuĩrie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na arĩa matetĩkĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ kĩo no kĩgeretie kũ explain kũrĩa andũ maumire kĩ nigetha makorwo methi noguo ona ngithoma thiini wa I think it is Deuteronomy 32 ri ni yugaga atiriri Ngai ri ni acokire akigaya thi ota uria yatarie na akigaira nduriri itiganite no agicoka akirigeria na njiarwa cia Jakubu akimatua ake we mwene na agicoka o ruriri akirunengera muraika wagu waru wanyita that is in Deuteronomy, it is there so that it is very biblical so kogo no umenye uhoro ucio rwa mugikuyu na gukora haria na ndakura nao mathaiyo na hindi nao mari guku thi everybody was there so we shouldn't be asking so many questions tondu na igikuria nguria nake mundu ucio imite kuri ona thaa ici ngikuria nake Ngai umite kungidarire uje ona kana nguria ikenero riha where is heaven ngori oguo ngijokeria atia na miake yothe ukoretwo wi wa orthodox na guku iguru andara wa Sunday school who told you? That should be the question. Who told you? That's exactly what I think. Mugikuyu alivoa mani Mugikuyu alivoa mani maroraga ku Gikuyu thiko ici ri kuri andu mathaite ta Gikuyu acha
matirenda wira kwanza wira murito matikwenda matingeruta ne kanua mathane bia cia narua mbeca cia naihenya koguo munara-ini wa Babiloni Rezira nio mari kiria mafoamani the foreman yes tondu rigwiciria ni kwari ati na munene na munini aca no ni kwari na aria metaga ki anene ma architecture ni kwari na aria macorete munyamu ucio ro kwambata na wambate ukinya na ni jigwa ni mahutitie matu maya mawakite makahutia matu te mathie kwa Ngai ona tha ici no ngira ko munyamu ucio ogire mundu gikinya muizo ici no ngira ko tondu ariri jigwa scientist makiro kaigwa maigatiriri ona ni maronire planet ingi tukamoria iko makaiga kilomita milioni 7 na guku iguru kilomita milioni 7 guku iguru no magi ogenda tukugeria ku understand. The more you want to understand them the more you fail to understand them. No, let me tell you the beauty of life. The beauty of life is acceptance. No anyita. Yes. We uguo wetekirite itekira guo no utai na guhoro wa kwigia gwithumbura gwitanga utai imagine hey ndoragio ngire tukoria tiriri and it was a very theological question which had some I don't know ono ngicieta atia ukoria tiriri ati tondu Ngai ni ari hinya ri na ni mubwe indo ciothe iria cie thino na iria itari kuo iria tuonaga na iria tutonaga ri na ni kihotire no hote kumba higa atangihota kuoya aca koguo ti kihoti ego jaya cokia kiuria kiu no mwana ke bezira mageti maguthi kumoro makwa mathi yake maguri maguthi kumoro maundu macio mandigetie mago ciria kiria gikurio makethige kunda ozo kokoria tiriri those are questions ona taru ukithie mundu wetagwo wa atheist okoria ciuria ta icio na ndowe nduri na haja ati Ngai ni kihoti koguo ni ahotaga maundu mothe koguo ari kiuria ni atiri no ahote kumba ihiga atangihota kuoya aca koguo ti kihoti ozokokoria tiriri Euli la beauty ya tiriri ndari ho mutetere okay ndari ho mutetere ngindire mwako mwaririria ndari ho mwariririe sasa ndi haragiriria ndi haragiriria na ni ndemo mathi wa muoyo na muoyo ni wake ajita ni haragiriria ocoka ningi ukoria tiriri ati Ngai tondu ni ombire indo ciothe ri akiomba miti akiomba nyamu kiria giothe githino nwe Ngai wikite atia umbite koguo ri Ngai nwe umbite uru uri ukoragwo thiini wa thino ukagwa ninge kigeria uruma ko gutire uruma ko Ngai kagwa kigerio aru uri ahujege taru gitwarira mundu gwitwo etagwo James Ngaga ciuria ta icio agikuigeria na ngikuigerera ku thiini urenya kunyoike ure baro tari wona kana kanyari kana kanyari taru zero ro tureire thank you very much and omwana akahire muthurire mwana akaheo na akeri na kana kangirwo na mundu akenda gwika atiri kumuthingicira ri no kire uikie moko kenda kumuteithia ona kenda kumuteithia tondu riu ri ni kugite na kindu twitaga social media nenda nditiguo na gugatagati-ini ri tari ungirora thiini wa kindu twitaga account yaku ringi ya Facebook ri no ko ringi wina andu ta 4,000 na gatagati ka andu acio 4,000 ri ari ungikorwo wi no ko ni andu 20 sindio haya na ringi guku andu-ini andu ni makeragio ku nenda-ini no kaigua andu ni mambiriria kwari tondu kiugua ona mundu tumacemanirie Facebook no kaigua ona riu ni mahikanitie na mena nginya ciana nditiguo no riu hangituika ati tariu ati no ukire uge ati ni mwaragia na muthoni nditiguo Facebook na ndumui
wewe o mbica ĩyo ĩkoragwo hau na nĩ hakinya handũ nĩ mwambĩrĩria rĩu ona kwĩra na atĩ ona no tuonane ũreterera mũndũ atĩ omuone atuĩke atĩ mbica ĩrĩa wĩna no ĩrĩkĩrĩte hau yes rĩu maũndũ mangĩ ti maũndũ ma gũthomithio tondũ angĩtuĩka atĩ thaa ici atĩ mũndũ tarũ nĩ ndĩrenda tũcemanie na mũthoni-rĩ na tuge ekĩrĩte mbica ĩrĩa ĩhara I need to confirm ndagagĩkorwo mũthoni nĩ mũndũrũme ũngĩ mwenzangu ũngĩte na mũbango ũngĩ nĩ ũndũ wa maciundo tiguo na mũndũ nĩ akaposta mbica no ekĩre mbica ya anyone exactly tarũ kwĩ andũ mabuataga andũ tuge nĩ tandũ from Nigeria from South Africa from Congo Zimbabwe na kũrĩa kũngĩ na nĩwonaga mũndũ ũcio nĩekwenda kuoya mbica icio aciĩkĩre thĩinĩ wa account yake tarĩ we and it is happening no ta njĩra atĩrĩrĩ how come atĩ thata ici in this time kana mahinda-inĩ maya Vitiguo ate mundu ni akwata kuma kuri kuma na mutio waine vitiguo ate akinya hu niguo raiga ate mundu ucio na ndarahana gore arahanaga kiria-ini bica-ini ona ndunona tariwe ungirekereria ate maundu macio makinye hau you see wage na interest na mundu ri no wage na interest na mundu na mwambia kwarangia ciugo ihana tai murakirikire vitiguo he kindu gitagwo video call nigetha mundu agikorwo pio ndugikorwo ati ni kumuvocera muvoci muonane ni kuona ke ni arenda mugicemania nigetha mumenyane exactly no ndio kange hindi ria kinyire niguo raiga na mundu cia ari mukuru bica icio arekĩrĩte ona ndici yake mundu ainĩirwo ndiĩ mwanake ũrĩkũ ainĩte mena zambindo wĩraga zambindo hũra maithikiriitanga kũringana na ũguo twamuona rĩ tikanga nĩ wakamu kuona no is bad ti wega ati ũtuĩke twaruta mũndũ Mũrang'a na aroka gũkũ Nairobi akinya gũkũ Nairobi gũkũ nĩguo raiga atĩ tiwe how now in this day and time wina access ya kundu kuingi muno no rogota gwika atia muhurire mwe mukinya mutagwo kiria video call tondu angikone mwaritie na mutigiko mutu ate no guchati to Facebook na mutire ndore na namba ciake cia thimu na ngikwira ati nakorwo na thimu enge ya video ri we menyo cia kamiti tondu arapostira ati Facebook atikuga arathie laptop-ini arekera nginya mbica how tondu maundu maya magikagwo na ki na thimu so ndungikara ati unjire ati thaa ici this time and kana this age and time ati mundu ucio arakinya ndirona by the way tiwe ti mahinda maitũ nĩ ngũririkana mũndũ wetagwo Shu kiratu rĩithĩ tũrĩte mũrata wakwa mũno na nũĩ twanagera njĩra cia ũtegi nake he kairĩtu etĩte tũgĩthiĩ ũgeterera harĩa tirumu gĩtiguo na gagĩũka nona muvuto okana muvuto na uthirekerete thogithi-ini agari na teri mutune ekete muvuto wa jini ndore wa jini wa material akathirekerete thogithi kawikirite thogithi thĩinĩ na iratu iria ciĩtagwo ngoma iko Facebook yoko uguo yakoretwo yoko uguo ĩrĩa mũndũ athiaga cyber nigetha ũhingũre account cyber Shuda agĩtuĩte njangiri ya mĩndĩga twakagĩrĩte harĩa tirumu nĩgetha rĩrĩ tũkahũre maĩ nako kũrĩa Sovitero agĩtanaga kena iratu cia ngoma bata ngoma ekĩrĩte thogithi cia maguthi athikĩra mũbuto ũcio thogithi-inĩ icio ĩrĩrũkua rĩu ti hĩndĩ ĩyo aca maũndũ nĩ macenjia no amenya ona hĩndĩ ĩyo rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ona wona kahana ũguo nĩ ũkwĩringĩrĩrio gũgĩka atĩa ũgĩka rĩu nĩ ndũkĩra mũndũ acoke kwao maraihucu
Daraja. Noko maracoka watuka. Noko maracoka watuka. Na nĩ okire. Na nĩ aramenya ona akĩgũka nĩ akũmenya ndarĩ kĩinũka. Ti ũguo. Okĩte kuona mũmemerekia. Na memerekia hĩndĩ o makorwo mahana deputy president. Kũmuona gũtuĩka nĩ mwacemania nake. Rĩu ũcokete ũkahuku. Ũkaima watuka. Things are different. Yes. Things are different. Gutire hiko ngĩnjiguithia ũnjĩre atĩ we cannot video call. Yes. Nigetha wone mũndũ ati ndũngĩhũrĩra video call na tũtioine wega. Exactly. Yes. I need to video call. Yes. Aikorwo andũ mara video call kuma rũraya rĩ. No hakamba. Yes. Na people are there on TikTok. Exactly. Because mageka video TikTok live. Yes. Ucoke tuĩke atĩ twacemania Facebook twa chat na nĩ ũrataka ngũhũrĩre video call. Sura nĩ ngũmĩona. Kĩrĩa ingĩraga tondũ no ũgĩũke rĩ tondũ nayo video call ndĩkĩoya mwĩrĩ wothe rĩ. Na gũkũ thĩ. Na gũkũ thĩ. Rĩu nĩ ũka rĩu kĩrega rĩu tondũ harĩrĩ. Sura nje gũkorega tũkĩaria. Na gũkũ thĩ ũrega mwa physical meeting. Twacemania physical rĩ. Asa weke ndembil tũthiĩ. Oi, sawa.